dondoo za hapa na pale. Kalameni ajiandalia mlo, mke akitulia kwenye kifua cha mpango wa kando hotelini. Mũndũrũme ũmwe aracũngĩrĩirwo kwĩrugĩra irio tondũ akinya mũciĩ ndanakora mutumia wake aramwĩrire he handũ megũthiĩte mũcemanio na gĩtonga gĩake, no gwatuagĩrio kũratuĩka nĩ handũ marathiĩte gũkena makĩrĩaga nyama makinyuaga waini. Rĩu aracokire gũka ũtukũ ta thaa 9 mũthuri nĩ aramũhingũrĩire. Thina hau heha. Sinema ya Bwerere baada ya jamaa kukana mimba ya manzi wake. Mũndũrũme mũnake arerirwo geria rĩu ũre ndagũkorera wega Itoka watigire weka gĩko gĩkĩ no gĩthiĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩa kũrĩha maũru marĩa mothe. Ti therũ mũndũrũme ũcio ararũgama ceni tondũ mũtumia ũcio araugĩte ekũmwĩka haifu ĩtarĩ yonekana mbere ya mũingĩ. Ngathĩti Shesheni hakuhe nawe.